Ũmũthĩ tũraririkana ciana itarĩ ũcuke iria cioragithirio nĩ Herode akĩenda kũũragithia mwana Yesu. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma mbere ma Johana, ĩmwe kamũhari ga ithano nginya igĩrĩ kamũhari ka igĩrĩ. Akristo ende, ũhoro ũyũ nĩguo ithuĩ twaiguire kuuma kũrĩ Mũrũwe, na nĩguo tũmũmenyithagia atĩ, Ngai nĩ ũtheri, na thĩinĩ wake gũtirĩ gatuma o na kanini. Tũngiuga atĩ twĩ na ngwatanĩro nake na tũkoragwo tũikarĩte o nduma-inĩ, nĩ tũraheenania na ciugo o na ciĩko citũ. No tũngĩikara ũtheri-inĩ, ta ũrĩa we arĩ ũtheri-inĩ, tũrĩkoragwo na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ gaitũ, nayo thakame ya Mũriũ Jesu nĩĩrĩtũtheragia tũgathirwo nĩ mehia mothe. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩheenia tũkwĩheenia, na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũrĩra Ngai mehia maitũ, nĩegũtuohera na atũtherie mehia maitũ mothe, Tondũ we nĩahingagia ũrĩa eranĩire na nĩ wa kĩhooto. Tũngiuga atĩ tũtiĩhĩtie, tũgũtua Ngai wa maheeni, na ũhoro wake ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũhoro ũyũ nĩ inyuĩ twana twakwa ndĩraandĩkĩra, nĩ getha mũtikehagie. No rĩrĩ, mũndũ angĩĩhia, twĩ na ũrĩa ũtũthaithanagĩrĩra harĩ Ngai Ithe, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Kristo nĩwe ũtũmaga tuoherwo mehia maitũ, na to maitũ moiki, no nĩ o na mehia ma andũ othe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Tũhonokeire ciarera, o ta kanyoni korĩte kuuma gĩterenge-inĩ. Tũhonokeire ciarera, o ta kanyoni korĩte kuuma gĩterenge-inĩ. Tiga Mwathani ararĩ mwena witũ, rĩrĩa thũ ciitũ iratũtharĩkĩire, ingĩratũmeririe tũrĩ o muoyo, nĩ ũrĩa irarĩrĩmbũkĩtwo nĩ marakara nĩ ũndũ witũ. Icokia, Tũhonokeire ciarera, o ta kanyoni korĩte kuuma gĩterenge-inĩ. Tũngĩrahaatirwo nĩ mũiyũro wa maĩ, tũhubĩkanio nĩ maĩ, Tũngĩrahubĩkanirio nĩ kĩguũ gĩgĩtherera na ihenya ta rũũĩ. Icokia, Tũhonokeire ciarera, o ta kanyoni korĩte kuuma gĩterenge-inĩ. Mũtego nĩũtuĩkĩte, tũgakĩũra. Ũteithio witũ uumaga harĩ Mwathani, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Icokia, Tũhonokeire ciarera, o ta kanyoni korĩte kuuma gĩterenge-inĩ. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Nĩ twagũkumia Mwathani, nĩ twakwambararia Ngai, atheru othe nĩ marakũgooca. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo igĩrĩ 13 nginya 18. Rĩrĩa ogĩ a njata mainũkire, mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Ũkĩra woe kaana na nyina mũũrĩre bũrũri wa Misiri, mũikare kuo kinya ngakwĩra, nĩ ũndũ Herode nĩarenda gũcaria kaana nĩgeetha akoorage. Nake Jusufu agĩũkĩra, agĩkĩoya kaana na nyina o ũtukũ, agĩthiĩ bũrũri wa Misiri, kũrĩa maikarire kinya hĩndĩ ĩrĩa Herode aakuire. Maũndũ macio meekĩkire nĩgeetha ciugo iria ciarĩtio nĩ Mwathani ahũthĩrĩte mũnabii ihinge, rĩrĩa oigire atĩrĩ, Nĩndetire mũrũ wakwa oime bũrũri wa Misiri. Rĩrĩa Herode aamenyire atĩ nĩ kũheenio aahenetio nĩ ogĩ a njata, akĩng'ũrĩka mũno, agĩathana kũu Bethlehemu guothe o hamwe na matũũra marĩa maathiũrũrũkĩirie, atĩ twana tuothe twa tũhĩĩ twa mĩaka 2 gũcoka na thĩ tũũragwo. Ekire ũguo kũringana na ũrĩa erĩtwo ihinda rĩrĩa njata yonekete. Hĩndĩ ĩyo ciugo iria ciarĩtio nĩ mũnabii Jeremia igĩgĩkinya rĩrĩa oigire atĩrĩ, mũgambo nĩwaiguirwo Rama wa kĩrĩro na kũgirĩka kũnene, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na ndangĩakirĩkire tondũ nĩciakuĩte. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Herode aiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo na wĩyendi, nĩoragithirie ciana itarĩ ũcuke na agĩtũma kũgĩe na kĩgirĩko kĩnene. Ngoro yake yatumumanĩirwo nĩ nduma nene ma, ũũ atĩ gũtirĩ mathugunda mega kana ũndũ mwega ũngĩoimire thĩinĩ wake. Kĩeha kĩrĩa gĩkĩrĩ kuo nĩ atĩ ona matukũ maya nĩ kũrĩ andũ mena ngoro ta ya Herode, arĩa ciugo na ciĩko ciao nĩ cia kũnyarira ciana na kũhinyĩrĩria mũthĩni na andũ arĩa matarĩ na hinya wa kwĩyũrĩria. Matukũ ma andũ ta acio me ngoro cia nduma nĩ mathiru, gĩtũmi Yesu Kristo ũtheri wa thĩ nĩokĩte kũingata nduma hamwe na arũmĩrĩri ayo. Kwoguo nĩ kaba gũgĩikara ũtheri-inĩ na gwĩkaga maũndũ ma ũtheri, nĩgetha tũnyitanĩire na Yesu Kristo tũkahota kũhũrana na ũthamaki wa nduma na tũkahota gũtũũra ũtũũro wa ũtheri. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.